Mbĩtĩka ici cia mũbira wa magũrũ oro ũndũ ũmwe na mũthako wa volleyball muoroto mũnene nĩ gũthondeka timu ya gĩcigo gĩkĩ gĩa Tetu ĩrĩa aharĩrĩria makiuga wendi wao nĩ timu ĩno gũthaka rigi-inĩ itiganĩte cia gabira bũrũri-inĩ, na kuona mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ igũmĩirwo nĩ gĩthĩna gĩa kwaga wĩra. Itanya rĩa mbĩtĩka ici nĩ kũmacokereria na hamwe na kũmahe kanyamũ mũhuko. Muoroto mũnene wa mathako maya nĩ gũcokanĩrĩria youth aitũ, tondũ youth aitũ nĩ maugaga nĩ matiganĩirio, na one of the way ũngĩhota kũmacokanĩrĩria nĩ kũma-provide ũhoro wa sports, magakorwo marĩ hamwe na getha talent o mwanake kana mũirĩtu onanie talent yake. Uthaki wa mũbira wa magũrũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ ũteithio kũrĩ arĩa maũthakaga gĩkĩro-inĩ gĩa gĩbũrũri. Atabania ngucanio ici makĩenda athaki onao kuma Tetu makorwo magĩteithĩka na ũthaki ũyũ. Tũgũ-scout athaki ta 30 arĩa magũthondeka timu ya Tetu Football Club, na ũhoro ũcio tũrateithĩrĩrio nĩ andũ a sports arĩa magũtũteithĩrĩria gũ-scout nĩgetha timu ĩyo rĩu tũgĩe na Tetu FC nĩgetha ĩkahota gũthiĩ Premier League cia national na athaki aitũ mahote kumaga gũthiĩ kũnene na exposure. Timu ya Ihwa FC yakunĩkire Ihururu Boys Star na bao 3-1 gũkũ nao wa Magana makĩhota Kagwathĩ na ngũru 3-2. Ihenya rĩa Tetu Road Race rĩa kilomita 10 nĩrĩo rĩgakorwo arĩ gathũrũ mũndũ ka mbĩtĩka ici ciumia 4 ciũkĩte. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inooro TV, njĩtagwo Mũgũre wa Karuiru.